Taũni-inĩ ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, ũũ nĩguo mũthĩ wa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie ũrahanaga. Arutwo a cukuru ngũrani kuma kaunti-inĩ ĩno makĩnyitanĩra na ikundi itiganĩte harĩ gũtheria taũni yao. Hamwe na gĩko kĩngĩ kĩũnganĩtio nĩ cuba cia plastic, kuona nĩ icangagĩra hanene harĩ gũthũkia ũtheru wa maĩ-inĩ ta maria na njũĩ ona nginyagia ũgima wa mahiũ. Indo ici ciĩtagwo plastic cingĩaga kũhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ithũkagia njũĩ citũ na nĩ ithũkagia nginya ona nyamũ iria cikoragwo igĩikara kũu maĩ-inĩ cigakorwo igĩkua nĩ tondũ wa plastic. Marahandire mĩtĩ cukuru-inĩ itiganĩte cia Ngong'u, wabici cia mũingĩ na mĩkĩra-inĩ ya barabara. Gũkũ rũhonge rwa NEMA rũkĩranĩra gũthondeka mĩtaratara ya kũnina plastic na njĩra ya gũcicina na gũcitua indo ingĩ. NEMA currently is implementing the policy on a plastic ban and especially the flimsy bags in the markets. No plastic ĩyo tũrathiĩ tũgate ĩgathũkia maĩ maitũ na ĩgathũkia nyamũ citũ. No tũmĩhũthĩre na tũthondeke indo ingĩ. No tũthondeke ikĩngĩ cia kũiriga, no tũthondeke ona tiles na tũhũthĩre na njĩra nyingĩ twandĩke andũ aingĩ mawĩra. Mũthubarĩ wa Kajiado nĩ wĩranĩire kuongerera nduramu cia gũteo gĩko rĩrĩ waki wa kĩara kĩa Ngong'u wĩrĩgĩrĩirwo kwambĩrĩrio. To make sure that in future we have containers collecting this collection center where we collect plastic. We also collect other waste within the estate so that we have recycling of this plastic. Na hiyo pahali kwenye wame determine patakuwa pa dump site, na si dump site per se, itakuwa ni Waste and Recycle Management Center kwenye tutakuwa tunafanya recycling ya takataka zetu. Na hapo pahali palikuwa na kesi zenye ilikuwa imefanya hiyo pahali tu delay kufungua, lakini as we speak right now hizo kesi wameenda kumaliza. So I think kumebaki kesi moja out of 3 or 4 cases, kumebaki kesi moja yenye na Hĩndĩ o ĩyo aikari a gĩcagi kĩa Majengo na Nyuki kaunti-inĩ ya Laikipia onao nĩ maranyitanĩire na rũhonge rwa NEMA harĩ gũkinyanĩria mũthĩ ũyũ na njĩra ya gũtheria gĩcagi kĩu. Twĩtĩkĩre kwambĩrĩria kũ recycle kana kuoya plastic icio igacenjio igatuĩka kĩndũ kĩngĩ. Ningetaka kuambia vijana wetu ni njia wanaweza kutafutia mapato wa create environment, waweze kuangalia ni nini tunaweza pata manufaa gani kwa hizi plastic ambazo mimi badala kutumatuma kama waste inaweza tumika kwa njia inayofaa. Mamwe ma makinya marĩa Kenya ĩkinyanĩirie harĩ kũhũrana na plastic nĩ kũnina maratathi ma mĩnyore mwaka-inĩ wa 2017. Ũhũthĩri wa plastic ũrahũranwo naguo thĩ yothe nĩguo gũkinyanĩria ũtonga wa maĩ-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.